Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria mĩaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Arogocwo muno, Ngai witũ ambarare muno, na hinya wa Ngai witũ ukorwo ri iguru rienyu, na thayo wa Ngai witũ ukorwo ri hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho nĩ tondu wa Ngai uria twaragia uhoro wake, tondu Ngai uyu ndatuhithaga ndundu maundu-ini o mothe. Ngai nĩ egũkũhũthĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie, Ngai nĩ egũkũhũthĩria ũndũ ũrĩa wendete, Ngai nĩ egũkũhũthĩria wega na ũtugi wake nĩ tondu wa ũtungata, na Ngai nĩ egũkũririkana. Ũguo uigue ũiganĩire nĩ tondu wa Mwathani,
na uigue wendete Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, na Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũtungata wake kĩũmbe, na nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩ ũkinyĩrĩire andũ arĩa marĩ ake, na ũgakinyĩrĩra rũruka rũrĩa rwĩ rwake. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, na nĩ hinya wa Ngai ũtũhotithĩtie gũkorwo tũkinyĩte haha tũkinyĩte. Ũguo nĩ hinya na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩ tũthomete na tũgakinya nginya kamũra-inĩ ga 9, tũgathiĩ ũguo tũthiĩte, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya 10 Jeremia, no tũkwambĩrĩria raini ya 9 nĩgetha ũririkane harĩa tũratigĩrĩire, na nĩgetha tũtwarane hamwe. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mbarathi ici ta cimbicai. Jeremiah chapter number 46 verse 9. Jeremiah 46 verse 9. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mbarathi ici ta cimbicai, ona inyuĩ ngari ici cia itari tafusunai. Bwana asifiwe sana. Tafusunai. Nacio njamba iria irĩ hinya irekwo ciumagare. Nacio nĩcio andũ a Kushi na Putu, arĩa moĩ kũrũmia ngo. Nĩtwaririe ũhoro ũcio, ũhoro wa andũ kũhota kũrũmia ngo. Ona andũ a Ludu, arĩa moĩ kũrũmia mota. Bwana asifiwe sana. Ona kũmatunga wega. Mota teneri tuwa-inĩ maikamba. Ũngĩona mũikamba nota, ika nĩ Maathai, nĩ ikamba kana nĩ Maathai. Na nĩo mathondekaga mota marĩa marũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu andũ aya marerwo macimbice ta ngari cia andũ a Kushi na Putu, na makerwo nĩo moĩ kũrũmia ngo, na nĩo moĩ gũtunga mota wega. Ndiũĩ we wĩha. Ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gũtunga wega nĩgetha ũrathe thũ, kana nĩngo ũkũhota kũrũmia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona nĩ Maathai, timenya kana nĩ Maathai kana nĩ ikamba rĩũĩ ũhoro wota mũno. Andũ arĩa moĩ gũtunga mota wega nĩ matunge mota mao. Andũ arĩa moĩ kũrũmia ngo nĩ marũmie ngo. Tondũ twĩ mbara-inĩ, no mbara ĩrĩa tugaga twĩ thĩinĩ wayo yahotanirwo mĩaka 1000 mĩingĩ mũno mĩthiru. Ũguo ona guoya witũ no wa tũhũ, tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ hinya, na tũrũmĩrĩire njamba ĩtarĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Tũrũmĩrĩire mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ othe. Tũrũmĩrĩire ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, daktari wa madaktari, mwarimũ wa arimũ othe.
murutani wa arutani. Uguo ri tiga gwitigira kunyita ota waku, tiga gwitigira kunyita ngo yaku, tondu no kwigita ukahituka, ukegita ukahituka, na Ngai ni egukuhitukiria maruo-ini mothe. Ngai ni egukuhitukiria miaki-ini yothe, tondu ni Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai ni egukuhitukiria uru-ini wothe, tondu wina ngo, na wina otari thu ni igugwitigira. Wina ota thu ni igugwitigira. Mwathani arogocwo. Na bara ri ndirarwo ni uingi wa andu, ndirarwo ni gikundi kinene. Ita ria Gideoni riari ikunderu, no Ngai ari thiini wa ita-ini riu ria Gideoni. Ngai ni aingiraga nginya thiini wa cionje, na igatua matua mega na marumu. Cionje Ngai akaingira thiini wacio, na igatua matua ikoiga atiriri, ona twaikara haha ri no turikua, no turithira. Kaba tuingire kuria hema-ini tukarie tukue turi ahunu. Mwathani arogocwo. No mururumo uria ukugia kuo ni wa Ngai, hinya uria ukuonekana kuo ni wa Ngai, utorani uria ukuonekana cionje-ini icio ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana. Angikorwo kionje ni kiratua matua ma kuingira hema-ini ri, na we wi mugima ri, na ringi icio ici ciathia na moko ri, we wina guoko gwa kunyita otari, we wina moko ma kunyita ngori, uretigira niki? Ngai arokuhe hinya, Ngai arokuhe uhoti, Ngai arokuruirira, Ngai arokuhotanira. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ngai uyu ni Ngai uikarire gite gia tha na uikarire gite gia utheru, tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri thiini wa laini ya 10, Jeremiah chapter number 46 verse 10. Nigukorwo muthenya ucio ni wa Mwathani, owe Jehova munene wa ita, na ni muthenya wa kurihanirio, nigetha erihirie hari thu ciake, nigetha erihirie hari thu ciake. Ruhiu rwa njora ni kuria rukaria na ruhune. Ruhiu rwa njora ni kuria rukaria na ruhune. Uthikiririe muno. Tari kunywa runyuite thakame yacio, o nginya rukanyotoka. Nigukorwo Mwathani owe Jehova munene wa ita, ena igongona riake rikurutwo bururi wa mwena wa gathigathini, o kuu gukuhi na ruwi rwa Farati. Ino ni raini ina hinya muingi muno, na ino torania munene muno, tondu tanjira ruhiu rwa njora runginyua thakame atia ruiganie. Githĩ ti kũragana, gũita thakame na kũrũa? Bwana asifiwe sana. Ni ũhoro mũritũ atĩ ruhiu rwa njora nĩ kũrĩa rũkarĩa na rũhũne. Tarĩ kũnyua rũnyuĩte thakame, tarĩ kũnyua rũnyuĩte thakame. Ngai, marakara maku tondu ni maingi muno Mwathani ri,
turekere mawihia na mawaganu maitu maria mangituma tugererio ruo-ini ruru rwa kuninwo na ruhiũ rwa njora. Ngai tondu marakara maku ni mei muno ri, twehererie mawihia na mawaganu maitu maria mangituma ruhiũ ruru runyotoke thakame citu. Njehereria kiria kingituma ngererio ruo-ini rwa ruhiũ rwa njora. Mwathani Ngai witu aronjiguirira tha na kuiguirira tha na aroiguirira tha kigongona giake. Mwathani arogocwo. Theria ngoro cianyu na meciria manyu. Theria imiri yanyu. Rekei tutherie ngoro citu na meciria maitu. Ndugakorwo uri umwe uri ukuhitukirio ruhiũ-ini ruru rwa njora ni tondu wa marakara ma Ngai. Ndigakorwo ndiri umwe uria nguhitukirio marakara-ini maya ma baba, ati ruhiũ rwa njora rukandinia mutwe na rutinaigania thakame yakwa, rutinanyotoka, no rureririria thakame ya mũrũ wa ithe witũ ũcio ũngĩ na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ, no rũrerirĩria kũnyitana, kũninana. Atĩ rũkũrĩa nyama cia andũ na rũtihũne. Ngai mawonje maitũ na mawathe maitũ na mawaganu maitũ ndũkaririkane nĩ tondũ wa thakame ya mũrũ, ũtweheranirie na ruo rũrũ, utweheranirie na muthiro uyu. Ngai ni Ngai na aria ni aria. Wite mucemanio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wicokanĩrĩrie ndundu kũndũ guothe ũramenya nĩ wekire ũndũ ũtarĩ mũgima, kũndũ guothe ũramenya nĩ wekire ũndũ ũtarĩ na gatithio, ũhere na wire Ngai akuririkane tu na akuhe ihinda ringi. Kwĩ mathĩna meguka, andũ othe mainie mũtwe na mathiũrũre mũtwe, moragie nginya kwang'ania na rĩngĩ andũ nĩ gwĩtigithũkania metigithũkanĩtie na maũru marĩa marĩ thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kũũrĩra marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Ngai, ariũ na ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũrĩrai marakara mori ũrĩ hinya, ũrĩrai marakara mori ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ ma kũnyararithia kĩgongona kĩa Ngai, na ndũkaneihũrie uge atĩ we ndũrĩ mwaganu nĩ kwĩhia wĩhagia. Ũcio nĩ ũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ wa natharĩ, nĩ kuonania wĩre boithi mũno kĩroho. Bwana asifiwe sana. Musa atuĩrĩirwo kwaga gũkinya nĩ tondũ ũkinya wa gwĩka atĩa ihiga, na ti kwaga nake aganĩte na ihiga. Ũyũ Ngai nĩ mũtheru, ndarĩ itherũ, na ndaririkanire ndagĩire na ihinda rĩa kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Isiraeli rĩa nyota, maĩ marĩo marĩ ihiga-inĩ, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo. Kunyotoka kũrĩa manyotoragwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no mwene kũheo ũhoti wa gũtongoria. Athire kũhũra Jesu kobi, Musa nake nĩ mũgeria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Musa athire kũũtha mũrũ wa Ngai, nerĩtwa mwarĩrie na njĩra horeru.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Ngai witũ nĩ atũnyite guoko ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũrĩithia rĩwe. Rekei tweherere kũninanwo gũkũ kwa rũhiũ rwa njora, tondũ nĩkuo kũrĩ igũrũ. Ngai ũtũtherie na ndũkana tũime muoyo wa tene na tene. Niĩ kĩrĩa ndwagĩra, niĩ no nyende na no ngene mũno tũkĩonana nawe ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũkeranaga tuonanaga online. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tiga kwĩihũria wĩ mũtheru, tiga kwĩihũria wĩ mũthingu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rekei tũthaithe Ngai atũririkane. Rekei tũthaithe Ngai atwehererie marakara maya, tondũ nĩ tũconorithĩtie kĩgongona. Tũrĩ atumia nĩ tũconorithĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Tũrĩ athuri nĩ tũconorithĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Tũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku Ngai. No tũrekere, no tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Ũyũ agĩũka kwĩrĩhĩria harĩ thũ ciake. Rũhiũ rwa njora nĩ kũrĩa rũkarĩa na rũhũne. Nĩ ũrĩ wona kahiũ kahũnĩte gũtinangia nyama? Nĩ ũrĩ wona kahiũ kahũnĩte gũtinangia nyeni? Nĩ ũrĩ wona? Nĩ ũrĩ waigua ũndũ ta ũyũ? Tiga kahiũ. Magego maya maku rĩ, tiga nĩ kũhũna ũhũnaga, nĩ ũrĩ waigua manogete nĩ gũtanuka na gũtinia nyama na gũthũgũna mahĩndĩ. Rũhiũ rwa njora rĩ, rwekĩrwo muoyo atĩa nĩgetha rũkinyĩrĩrwo nĩ kũrĩa nyama cia andũ rũhũne? Githĩ ti marakara? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti marakara? Andũ nĩ megũtiga ũrimũ wa kĩroho na andũ megũtiga wana wa kĩroho. Tũtiahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩa tũrahandwo ihinda rĩrĩ nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church na kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ũmenye ũraingĩrio mũtugo ũtarĩ naguo. Na no nginya wĩtĩkĩre. No nginya wĩtĩkĩre. Menyerera. Rũhiũ rũrũ rwa njora rũtigakorwo rũkahũnĩra nyama-inĩ ciaku kana ngingo-inĩ yaku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Atĩ nĩ gũkorwo mũthenya ũcio nĩ wa Mwathani, o we Jehova mũnene wa ita, na nĩ mũthenya wa kũrĩhanĩrio. Igua tha rĩu ona ti nĩ tondũ wa mwana waku, ona ti nĩ tondũ wa mũthuri waku kana mũtumia waku. Igua tha nĩ tondũ wa ngoro ĩno yumbũraga na ĩkoiga nĩ yendete Ngai. Ũmwendete atĩa? Hĩndĩ ya kũrĩhanĩrio yakinya rĩ, angĩkorwo Musa kwĩrwo arĩrie ihiga nĩ kũgũtha aragũtha, agatuĩrwo rĩ, we nĩ atĩa wĩkĩte? Nĩkĩ worotete ũtabatiĩ nĩ kuorota? Nĩkĩ warĩrĩire ũtabatiĩ nĩ kwarĩrĩra? Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra Ngai atũtongorie na agũtongorie. Rekei twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti.
Bwana asifiwe sana. Rekei twitikire gutongorio ni uria uiguanagira tha, tondu ihinda riri ni egutuiguirira tha. Ihinda riri Ngai ni egutuhonokia. Ariu na arithe witu, ni tukuhota kurira marakara ma Ngai, ni tukuhota kurira marakara maya ma Ngai mei muno, ati ruhiu rwa njora ruri ruhune. Bwana asifiwe sana. Runywe thakame ya andu runyotoke, ni tondu wa marakara maya ma Ngai agiuka kwirihiria iguru riamo. Na Ngai ndarerihirie ni tondu wa maundu maingi, ni tondu wa uria twendete gukenia miri ino. Waganu ukaga ni tondu wa kwenda gukenia mwiri. Tiga gwathikira mwiri. Ndarikiri kumenya ntukubatara kuribiuku daimono ya mwiri. Tiga gwathikira mwiri ucio. Matua macio twite maguikara kiugo-ini kia Ngai, kara kiugo-ini kia Ngai, no kume daimono ya mwiri. Tondu mwiri na kwenda kwaguo ni cia guku muhuro wa riua. Na gutiri kindu gitengeranagia no honokio ta mwiri ucio waku. Gutiri kindu kiendaga kuguithio honokio ta mwiri uyu wakwa. Gutiri kindu kiendaga kunduta wega-ini wa Ngai ta mwiri uyu wakwa. Na Paulo akiwariria. Bwana asifiwe sana. Menya kiria kirakuhura, ona ti murataguo, ni mwiri waku urakuhura. Menya kiria kiragutengeria, ti kiria kiroima na nja ya mundu, ni kiria urekenia nakio na mwiri waku, nigetha tugarurire, nigetha twitikirike uthamaki-ini wa Ngai, twitikirike uthamaki-ini wa Baba. Bwana asifiwe sawa. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ariu na arithe witu, guku guoko nikuo kwenda gokaga Ngai, na nikuo kurathime ni Ngai. Uyu mwiri niguo wenda gokoranwo na Ngai, na niguo mwene guo amurite agatua hekalu yake. Menya thu ya muoyo wa tene na tene iria nene muturire-ini waku ni mwiri. Ni mwiri waku. Thu iria nene muru na moro wa ithe witu, iria kugiria ngona Ngai, na iria gutuma ngerere ruhiu-ini ruru ni mwiri uyu wakwa. Ngai ndeithia na uhotanire. Bwana asifiwe sana. Na tondu ariu na arithe witu na muthikiririe wega na munyite, kwaya gukorwo Ngai aratugereria igongona riri ria kuguririo nigetha twehererio marakara ma Ngai, tondu ni twirutaniirie kuri maundu maria Ngai athomithio tuko umuthi. Na ndigwiciria ni ngomete more than ithaa rimwe na nuthu. Ndigwiciria ni ta ithaa rimwe na nuthu toro kuma twatigana thaa thita, tondu wa ruo rwa wira uria wa mutharaba uheanitwo. Na ni ndwiragia kirira kia Ngai mahoya-ini. Ni mahoya makwa ma ndi nyiki ti maria tuhoyaga na inyui. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na arithe witu tumenye thu iria irehitirwo ni ruhiu ruru rwa njora ni mwiri uyu waku, na niguo Ngai arenda kuri ikenero tuturanie nake miaka itari muthia. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ariu na arithe witu, tigai kwihoka andu, tigai guthikiriria andu. Ngai arokunura matu maku na mekire uhoro ari we. Ngai arokunura matu maku na mahe uhoro ari we. Na Ngai uyu witu ni mwega, uyu Ngai ni mwihokeku, aragiria ngoro yaku nginya witoro, agakuhe uhoro witoro, no ni uhoro arakuhe, ndaramakio ni toro waku. Ngai akienda gugukenia agakuhe uhoro na ngerekano,
Tore twaheagwo ng'ano ni acucu na guka. Ngai agokaga kuhe horo na ngerekano agakwira ni wona haria hagi ona ugatheka ukirora niwe. Bwana asifiwe sana. Rugendo rwa gutwarana Ngai ni rwega ari na rithe witũ. Rugendo rwa gutwarana na Mwathi Jesu ni rwega muno. Ngai ukwaragirio komete ukirigwo agakuhe uhoro na agakuhe kiririkano gokira tondu ni akwendete aguceragira nginya witoro. Ngai uyu aguceragira ngona riria njikarite uguo ukona undu ta kwi hindi imwe ndarugamire njatha-ini ngiona kwi roho mũru waingira. Bwana asifiwe sana. Na tugĩkorwo nĩ twang'ethanĩra maitho naguo. Ngai akĩndeithia na ngĩhoya mũno. Na Ngai nĩetĩkĩrire gũkũũma roho ũcio na kũũruta. Na hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ toro. Mwathani arogocwo. Mirino itu nitigage gukua maroho moru maguthie guthatia wira wa Ngai. Nitigage gukua ndeto njuru cia guthie kumia kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mirino itu ni ihocagio kondo ga Saitani. Mirino itu ni ihocagio kamuhuko ka daimono. Ugeciragia we no kawareti gaku ukuite. Ugeciragia no kamuhuko gaku ukuite no karitho gaku ukuite. No ni kamuhuko ga Saitani ukuire. Gakahocio ngoro-ini yaku. Mwathani Ngai witũ arokuhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tondu ni Ngai. Iguai mũgambo wa Ngai wa marakara ma Ngai. Tondu kurihanĩrio kwa Ngai kwĩ hakuhĩ. Nigetha rĩhĩrie harĩ thũ ciake. Handũ ha wone we wĩ thũ ya Ngai, wonaga gĩthirĩ nĩ we thũ ya Ngai. Tiga kuona ũguo. Amba wĩone we wĩ thũ ya muoyo. Amba wĩone wĩ thũ ya Ngai. Ndũrĩ na rũtha rwa gũtua cira ona ũrĩkũ. Konenehete atia. Ona ndwagĩkĩra majaji mothe mathi. Ona matagĩtuaga cira wa Ngai na matuaga cira wa gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Amba ũtige gũtuĩra mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo. Tondu kurihanĩria kwa Ngai kwĩ hakuhĩ. Nginya meciria mathuku Ngai nĩ ekũrĩhĩria. Nginya ngoro ya guthugunda mbara na ngoro ya guthugunda ũru Ngai nĩ ekũrĩhĩria. Nginya mĩario ĩtarĩ kĩguni na mĩario ĩtarĩ gĩtũmi Ngai nĩ ekũrĩhĩria tondu nĩ Ngai. Nginya ngoro thuku na ngoro nditũ ĩrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 mũraini wa 3 Ngai nĩ ekũrĩhĩria ngoro nditũ. Nginya uhoro wa maheni Ngai nĩ ekũrĩhĩria. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kumena mũndũ na maitho ona igenyo na muku ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu mũikare mwĩkũraine. Ngũcokerere rĩngĩ. Ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kumena mũndũ na maitho ona igenyo na muku ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti
na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Ti ũtharia wiki, ona to ũici na ti kũũragana, kũmena tu mũndũ na maitho. Ũkamena tu ũkaigua maũnyararire, ũkaigua monogirio nĩ niĩ, ndũkona Ngai. Ihinda rĩa kwĩrĩhĩria rĩake rĩakinya, ta makarũhiũ rwa njora rũkĩgera mũtwe-inĩ waku ũninwo nĩ Mwathani. Rũhiũ rwa njora rũrĩa nyama ciaku na rwage kũhũna, ona wĩ mũtungu ona wĩ mũceke rũtikahũna, tondũ rũtigĩtie kũnina andũ angĩ aingĩ. Nĩ tondũ wa kũmena tu na maitho, tondũ wa kũigua gĩthiri ũkaigua ngoro macani. Rĩu ndũnoina Maathani, we ndũnahingia Maathani, ndũnoina Maathani nĩ ũhingirie Maathani. No wanyarara tu, wamena cũcũ ũcio mũkũrũ, wamena mwanake ũcio mũhunyũku, wamena mũirĩtu ũcio mũhunyũku, wamũmena tu na maitho, ndũkona Ngai. Ta makai ithuĩ nĩ tũkona Ngai, ariũ na ithe witũ. Na nĩ wega kũgocithia Ngai na gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Niĩ ndĩrataraga ngona kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũhũrĩirwo tiki, no tũtikwĩgũtha gĩthũri kana twĩtĩe nĩ tondũ wamo. Bwana asifiwe sana. Tũtikwĩgũtha gĩthũri kana twĩtĩe nĩ tondũ wamo. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩhokei Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ atĩ nĩ gũkorwo mũthenya ũcio wa Mwathani, o we Jehova mũnene wa ita, na nĩ mũthenya wa kũrĩhanĩrio nĩgetha erĩhĩrie harĩ thũ ciake. Rũhiũ rwa njora nĩ kũrĩa rũkarĩa na rũhũne, tarĩ kũnyua rũnyuĩte thakame yacio, o nginya rũkanyotoka. Nĩ gũkorwo Mwathani, o we Jehova mũnene wa ita, ena igongona rĩake rĩkũrutwo bũrũri wa mwena wa gathigathini, o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Farati. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai tũteithie tondũ tũtiroĩ, nĩ tũhĩngĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona niĩ nĩ hĩngĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ nyendete gũkenia mwĩrĩ ũyũ mũno, nĩ nyendete gũkenia meciria maya mũno. Magũrũ maya nĩ nyendaga kũmakenia mũno, ngamatwara bouncing council, tũgetha ũkĩrũgarũge. Hallelujah. Ũkahĩtĩria Ngai, ũkarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana.
nĩ tũthiĩte thabarĩ nyingĩ cia kuna maathani ma Ngai. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Nĩ tũkwenda kweherera marakara maya maku, nĩ tũkwenda kweherera marakara maya maku, maya maratũma wĩrĩhĩrie ũndũ nginya rũhiũ rwa njora rũtirahũna, rũtiranyotoka nginya thakame. Ngai tũririkane. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatiganie wĩra wa Ngai, ndũkanatiganie uge wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na ithe witũ, rekei tũrĩre marakara ma Ngai, rekei tũgĩe karĩko kamwe. Niĩ nĩ ndĩraraha Ngai mũno, na ũndũ ũcio nĩ ndĩraũgweta maingĩ, nĩ tondũ wa kumĩria mbere ya ibuku rĩa kũguũrĩrio. Woi, rekei ndĩmwĩre, maũndũ mangĩ ingĩaria mũngĩona ta itarĩ nomo, mũngĩona ta itarĩ nomo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ ingĩaria mũngĩnjĩra sahau bishop nĩ wahenania, na tondũ wĩ mũhonoku ariama. Bwana asifiwe sana. No ndingĩaria ũndũ wa maheni, na ndingĩaria ũndũ wa kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Njaragia ũndũ ũrĩa wĩho, na ingĩkawaria no Ngai athanire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩkĩragwo hinya mũno nĩ rwĩmbo rwa Wangarũ atĩ gũkirĩrĩria kũrehaga thogora. Bwana asifiwe sana. Kũmĩrĩria, gũkirĩrĩria, gweterera ciana korwo ngoro-inĩ ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mũtumia ũngenagia mũno wĩtagwo Margaret anjĩra bishop rĩ, ona ũngĩkĩgerera thĩna-inĩ mũritũ rĩ, wambĩrĩrie kũrĩra rĩ, ithuĩ tũgũcoka rĩ twĩke atĩa? Twambĩrĩrie kugĩrĩria kũu ta arũme arĩa angĩ marĩraga, kũrĩ arũme makĩrĩraga mũno me maithori maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ na tũtingĩenda kuona ũkĩrĩra tĩ tondũ wa ruo. Ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩnderia. Wĩgĩmaine no ũtungata wa Ngai. Ona ingĩgerera mwaki-inĩ ũhana atĩa, ndingĩrĩra. Ona ingĩgerera ruo-inĩ rũhana atĩa, ndũngĩmenya we. Na rĩrĩa rĩngĩ ngũthũkaga mũno, tiguo ngoragwo ndĩ ruo-inĩ. Rĩrĩa rĩngĩ negenaga mũno, tiguo ngoragwo ndĩ thĩna-inĩ. Ariũ na ithe witũ nĩ wega kũmwĩra, nĩ thiaga vice versa. Na nĩ negenaga nĩ tondũ wa ruo rũgoka rũciũ. Ona itoĩ. Nĩ ngũmanaga nĩ tondũ wa thĩna ũkoneka mũthenya mũna. Ũgeciragia ũyũ mũthĩ agereire thĩna-inĩ mũno, ti hĩndĩ ĩyo. Nĩ wega kũmũhe ũhoro ũrĩa wama. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo rĩrĩa ndĩ gĩkeno-inĩ ingĩhunjia mũno, nĩguo ngereire thĩna-inĩ ũrĩa mũnene mũno. No ngĩra Ngai ngarũrĩra ũtungata ũyũ, ona ingĩgakorwo na maithori, ndikanonie ciana ici maithori. Rĩrĩa ndĩramuonia maithori, hĩndĩ ĩyo ngoragwo gĩkeno-inĩ. Na Ngai akĩũgarũra na ngĩona Ngai nĩ anjigua. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega mũmenye ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩrĩa njatũrĩtwo mũtwe ũgatũrwo wega, nĩguo hunjagia na gĩkeno, agakaba ũgĩatũragwo maingĩ. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ atiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha, na Ngai amũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ, na mũrĩ ahotani, mũrĩ ahotani, mũrĩ ahotani. Nĩ ndĩrahoera ngoro cianyu mũno nĩgetha Ngai etĩkĩre magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, na nĩ igongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, kuma ũriku-inĩ wa meciria maitũ, tondũ tũrorete kwambĩrĩria rũgendo rũngĩ, na tondũ thĩna witũ wokire kwaga kũria Ngai kĩũria atĩ tiga nĩ kiugo gĩakwa mũrathomaga, Ngai nĩ angĩatũrekereirie. Korwo twaheanaga matũhũhũ ma thĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũngĩahurunjirwo ithuothe. No nĩ tondũ nĩ ũthamaki twendete tũkĩwambĩrĩria na ũrimũ, tondũ nĩ ũrutani twendete tũkĩwambĩrĩria na ũrimũ, Ngai agĩtwĩtĩka na ũũgĩ. Ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Na kĩambĩrĩria kuona Ngai nĩ anjĩra ũkĩingĩra chapter rĩ, gĩthirĩ ririkanaga kũhoya ũkĩingĩra o chapter njerũ, tondũ o chapter ĩrĩ o mbara ciayo, ĩrĩ o uge wayo. Na ngĩũka ngĩtangatha haha, na ngĩkora haiya, anga kũmĩhoera rĩ, anga nĩ kũrĩ maũndũ. Ngĩcoka kũrĩkĩrĩria ũhoro wa kũguũrĩrio atĩ mũtiahoire mũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, no nĩ ndakorirwo hamwe na inyuĩ tondũ mwarĩ a mwena wakwa. Ũguo guoko kwa Ngai gũtũrĩte kwĩ igũrũ ritũ, na mũmenye twaingĩrĩire wĩra ũyũ na ũrimũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũtiarĩ na ũũgĩ wa Ngai, tũtiarĩ na ũmenyo wa Ngai, na tiga nĩ gũtarwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, gũtirĩ mũndũ wandarire. Mwathani arogocwo. Nginya ndĩrona atĩ Ngai twakũhoya na ũrimũ twĩtĩke na ũũgĩ. Ũguo ona kiugo nĩ tũthomaga na ũrimũ, Ngai agatũhe ũũgĩ wa kiugo kĩu na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgwĩtĩkania na nĩ ũndũ-inĩ ũcio, na nĩ ũndũ mũhithe mũno, na nĩ ũndũ wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũndũ wa kĩroho mũno, no ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. By the way, hũthĩra kiugo gĩkĩ, ithuĩ tweciragia no gũthaka mbanya kama kawaida, ithuĩ tweciragia no gũthaka karũngũ kama kawaida, kaĩ kũhumbũria kĩrĩkanĩro na gũkĩambĩrĩria gũthoma kakĩrĩ ũru. Bwana asifiwe sana. No atĩ mũtiũririe, no tondũ mwarĩ a mwena wakwa, guoko gwakwa gũgĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩanyu. Mbara iria ciothe mũgereire thĩinĩ wacio nĩ ũgitĩri wakwa na kũmũruta. Angĩkorwo nĩ mwĩrĩtwo mũhoyage rũtha mũkĩingĩra Misiri thĩinĩ wa Isaia 30, nĩkĩ kĩratũma ona mũkĩnjakĩra kĩgongona mwage kũnjũria kĩũria? Nĩkĩ kĩratũma? Tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona tũrakĩra Ngai, kĩgongona kĩa ngoro citũ, kĩa meciria maitũ, kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na rĩu tũrorete kũgĩa na mwĩhĩtwa, tũrorete kũgĩa na mwĩhĩtwa, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ mwĩhĩtwa atĩ ona ũngĩtinio thakame yaku ũguo ĩroima Jesu Kristo, ũkĩgũthwo rũhĩ rwaku ũguo nĩ rũgandu, ndũraigua ruo nĩ tondũ wa Mwathani, ona ũkahota kũũmĩrĩria kũneana mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kai, tũtikuga twĩna ũũgĩ, no tũhe ũũgĩ tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩaku, tũhe ũmenyo, no tũhe ũmenyo ũrĩa wa ma, no tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tũkoretwo twĩ mahwa-inĩ 24/7 thikũ ici ithatũ, niĩ heanĩte thikũ ithatũ tu, mahwa-inĩ ma rũcinĩ na mahwa-inĩ, ona ndiũĩ kana ithatũ kana inya, tondũ twambĩrĩirie Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, tũrĩkie Saturday gũgĩkĩa, na gũtirĩ mahoya marĩ mahe thayũ ta
ta mahoya maya hindi mwe kihoera maguta ma njatha-ini maguta kendige kuga ma njatha-ini ni nderirwo ni megukorwo na mfutano kirwo mfutano wake ngirwo no na maguta maya uguo mathera na magukenia no na maguta macio uguo mathera na magukenia umenyerere no wage gwa kumehakira ndeciragia atiriri atinde ta mundu Bwana asifiwe sana umenyerere ni kuri meko matirika ni kuri matari amo ngiemwe ni tumaga maguta mamu mathondeki maikie kihera kiuru ngieo Bwana asifiwe sana he riria ndari ndimahingure tiguo ndamahingurire tondu wa utugi wa Ngai tondu wa tha cia Ngai kira Ngai ndukareke makoro me maruo riria ihoya ndukareke makoro me mathina ndukareke makoro mari ma gikeno kigongona-ini giaku no ni kuri andu matendaga gikeno kigongona-ini giki na nima niguo ni makitei ni kuri andu mendaga riria kwina ruo ni kuri andu mendaga riria kwina ugwati ni kuri andu mehonagia hindi ya bara ni kuri andu metongagia hindi ya bara Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai uyu ni aritha ari na rithe witu ngirwo maguta maya kuri andu matekumaiyukia na nima kuri amwe mamorire uguo muthenya barigisi ngira Ngai ni thengio tondu ri ndukoragwo uhithite ndundu ngirwo ndukaringiririe mundu wow ene moi Ngai ni Ngai ari na rithe witu ni kuri magiaga kuoya maguta makenia ikundi ciao na ngurubu ciao Bwana asifiwe sana na confirmation yo gutiatukire Ngai atagonfirmire uguo ti andu othe mena maguta ma gikeno kigongona-ini kia Ngai ti andu othe makenaga riria kwina thayo ti andu othe makenaga riria mucii waku urugamite ti andu othe makenaga ti andu othe makenaga riria urenja muthingi no gaka nyumba na ekarika ni kuri andu mari ngoro nditu na ngoro eno nditu ni ugwati kigongona-ini kia Ngai na ngoro nditu ikunikagwo na maithori na rurimi rwi murio rurimi rwi cigo cie cama uguo niguo ngoro nditu ikunikagwo Bwana asifiwe sana ngoro nditu ni yui kwiyethera njira kuri andu ni yui kwiyethera gia kuria mihuko-ini ya andu no andu matitaukagwo ndiramwirire ndiri undu ngumuhitha ndundu ariu na ari aithe witu maundu mangi na matigo gitikia mari urutani-ini uyu na mutikanjurie toria ndiroririo ni mundu maundu macio makoma maigitwo mutweha mutumia umwe twaragia nake muno twi ndugu muno ajira kamutwe kau na no kanini ire Bishop kamutwe kau na no kanini ino kamutwe kanini mundu macio makoma maigitwo hatondu nigeragia gukuguria mutwe nyone kirio bangite ngakora no Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku kigongona kiria tukuhanda ni gigutuma andu moime ukombo-ini believe me tondu gutire mundu utigagwo na thutha ni kigongona gutire mundu utigagwo na thutha ni kigongona kia Ngai igongona ria tukuhanda muthenya wa rucio gugikia Saturday nirikuohora nginya na arata itu nirikuohora nginya na ciana citu nirikuohora to ni guku guide cigo irio kugweta
ndugathi kuhoya matuhuhu utuhurithie. Bwana asifiwe sana. Tondu mugambo ni ndiraũigua na ni ndiũiguĩte. Ndugateng'ere mbere ya ndarama tondu aingĩ anyu nĩ mwendete kũrũga mũno mbere ya ndarama. Na ti kwenda ni ihenya mũrĩ ta Petro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ni muthenya wa rũciũ harĩ niĩ nĩ celebration. Na Ngai ateithie muthenya ũcio kinyanĩre. Na Ngai agitĩre muthenya wa ũmũthĩ wothe. Ngai ahithe mũno. Bwana asifiwe sana. Nawe Ngai akũhithe mũno. Na kwehererie mathĩna mothe na maruo mothe. Na kwehererie nditi ciothe. Na ũigue Ngai. Na wathĩkĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndagwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai. Ndagwĩtĩria ũtorania wa Ngai. Na ndagwĩtĩria wĩhokeku wa Ngai. Ngai tũhe ũgitĩri. No reke tũrekererie kũguũrĩria na thayũ, kũguũrĩria na thayũ. No reke tũgĩe na igongona rĩrĩa wanjathire na thayũ. Ũreke Ngai tũgĩe narĩo. Ngai ũreke tũgĩe narĩo. No rathime andũ aya na mbeca. Tondu igongona nĩ mbeca. Ndũkoige nĩ ũrĩrire mũno. Te nĩ ũrutire igongona rĩa maithori. Hakuna haja nikudanganye. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtambũrũkia moko maitũ. He hĩndĩ ya kũruta na he hĩndĩ ĩtarĩ ya kũruta. He hĩndĩ ya kwamũkĩra na ĩtarĩ ya kwamũkĩra. No ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Na ndĩrakwĩrire wakorwo ndwĩhota ũndũ ndũkarie. Kira. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩra ũhoe na ũhoere igongona rĩrĩa ũkũruta. Na ndirenda tũrĩrute mbere, tũkambe gũka mbere. Woka mbere no ũkaruta rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Woka mbere utatoa dhabihu ingine. Mwathani arogocwo. Nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho. Ndĩreciririe ũhoro wa Judasi gũkorwo igongona-inĩ rĩa gĩathĩ kĩa mũthia. Ndĩrona Jesu noi. No arutwo matiataũkagwo. Mataũkirwo thutha mũtheri atĩ mũndũ ũyũ tũriganĩtie nake nĩ Mzariti. Bwana asifiwe sana. Sai ni hũthũ mũno. Hũthũ mũno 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 mũno. Kĩmenyithia kĩhũthũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na arutwo othe makĩgĩa kĩgeranio-inĩ gĩa gũikarĩra metha, makĩrĩa the last supper, break the bread ya mũico. Atĩ ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake. Kaũndũ very simple. No nĩ ũndũ wĩ no rutani wa thĩinĩ mũno. Ũcio nĩ ũrutani wa igũrũ mũno. Ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake nĩwe ũrĩngunyanĩra. Na nĩmambĩte kũũria nĩ niĩ Mwathani, nĩ niĩ Mwathani. Magĩcoka kũrora Jesu aikanĩirie guoko na Judasi. Othe nyona atamathamirie kanua mũgate wĩ kanua. Tiguo maandĩko makiugĩte. No nyonaga othe ta monanirie mataũko. Mũigi wa kĩgĩna. Turecara mũnene kĩama-inĩ gitũ. Na nĩ mũĩ Judasi arĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Angĩkorwo nĩ arehokerwo cekeri mĩcemanio-inĩ yothe ya Jesu Kristo rĩ, angĩkorwo nĩ arehokerwo gĩtĩ gĩa turecara crusade-inĩ cia Mwathani rĩ, akĩrĩ wĩhokeku igũrũ, katarĩ Saitani wahiũkire ta rũheni.
tondu mundu wa mbeca ciragio mbeca. Bwana asifiwe sana. Undu muhuthu muno uria muriona. Na ni umenya undu ungi, Jesu ni endaga gutigithukania. Ni endaga gutigithukania uthamaki wa iguru na wa mbeca cia thi, tondu wa haria haicirio gathoro mundu-ini ka hekaru. Wagia tama ya bia ta Judasi ugatigithukania na uthamaki wa iguru. Na kiaria kiuga ni uhuthu ngamira itonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona uthamaki wa Ngai. No tonga ndiroiga ni muru, wina mwathani. Utonga wina Ngai ni mwega muno. Ariu na rithe witu ni tukuigwa maundu maingi muno maritu, ni tuguthoma maundu maingi muno mesama, no ni we gwikira base ya undu uyu. To gukorwo wi muthure wi kigeranio-ini gia kurikiriria kuguburirio ngakuiguirira tha muno. Na ndirakwirire atiriri thutha wa igongona riri uria Ngai andeithitie ni kuri andu aingi muno wanyu, na ndikwaga kuuga uguo mukubutwo mawira. No kubutirwo mawira handu heruo nginya no ndungitunyo mushara umagari ukamathie Ngai, ukore ni wahunjiria andu eri, ukore ni wahunjiria andu atatu, ukore kanitha wa Ngai ni wihurire tondu Ngai ekwambiriria igongona kuu muri. Na nikio ndakwira ndukaruge, wacheni twende pamoja. Ngai witu ni Ngai, ndugatengere. Nduru na kindu kiagata gukinyukaniria ni undu wa bata muno na kiriko. Ngai witu ni atete iriko. Hallelujah. Korwo imwe mahoya-ini muno muthenya wa umuthi, ona wahota kwaga kunywa tumayo umuthi agakunywa, ona wahota gukinywa tu agakombe kamwe ga cai ukorwo nyuaga tutatunywa kamwe, wakorwo ria tutothi tuna itikira tu muru na mwarwo ithe ithure tutothi tutu twiri, wakorwo ria cabaci ithano ria igiri tigana na ithatu, tono kuri andu ari ona tani ndi muri muno, ndakorwo ndi akanyama kilo imwe ndiega kuota. Bwana asifiwe sana. Akorwo ria waru ithathatu cia mutumburo ria igiri wachana na ine, ungihota kwambata kirima muthenya wa umuthi we ndurae abata, ungiremwo nyihanyihia mirire na ndukaingire online muno, ndukaingire TikTok muno, ndukaingire Facebook muno, ndukae kwamba kuhagaigio meciria. Haya ni uhoro murito no muthi na rucio abotige kuingira vichekezo-ini, tondu gutungana na kiundu kia waganu gigwathameirie kanua. Abotige twabe turiki igongona riri, abotige. Bwana asifiwe sana. Na gikone waigua uge amen. Lekei tunyitanire, abotigane na TikTok icio, abotigane na online, abotigane na guthikiriria ndeto iria ire kuo na iria iroimira, abotige eterera hani ni ukuona uria Ngai egwika. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria ni mu understand uhoro ucio. Haya, wega wa Ngai uroikara hamwe na inyuĩ, no tugi wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai urogĩa hamwe na inyuĩ. Umuthi ni muthenya wa Thursday guku bururi wa Kenya, rucio ni muthenya wa Friday, niguo tugakorwo tukirikiriria ibuku ritu ria kuguririo, na niguo tuhaririirie magongona maitu maria turahoera ndagika-ini no na ithaa riri. Na ndaguthaitha abotige kwengage na maundu maingi, abotige kwengage na social media, ndikae guthukia ute concentration ile twinayo.
nyona gwithi ndirahurirwo ngamba kurora uguo no cianyu ndiagaga kuoya cianyu ndingiaga kuoya mwathani arogocwo Ngai tugitire Ngai tumenyerere reke kirikiriro giki gikorwo gikiega na gigitheru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ningumagara ndorete njatha-ini njoke nginya makinya meri matatu ndagicoka hwaini to tugukionana uria Ngai witu egututeithia na Ngai witu amurathime. God bless you. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Jehovah
ũkanagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno,
akoragwo meciria make marerireria Ngai, meciria make marendo Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa Roho Mutheru, o hau uri niho wakiohorerwo, o hau uri niho waurirwo, murigo uria wothe utitikite ni waurwo ni thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.